Magavana wa kuria Laikipia tugire wona ya rugurio kiume kiu gikarumira ni tugoka nigetha turanie ehe uramiona atia riu nawe ri ndero to participate thina wa direct ino haria 22488 tutumira SMS ujire ni wamukirite kigina gia Hustler we muikie kanyamu oko no wamukirite wikite atia na mbeca icio ni urihite no wamukirite rita ria keri ka hi no apply na ndu aciona ndera twaririe maundu ma muthemba ucio. Dr. Gashie ari guku Stephen Gashie ni mutaaramu wa mathabu uguo economy maundu mau hotana na muno. Karibu sana daktari. Thank you muno Shuri. Na roreri kiriribi. Na ndimutumene FEC wa Kĩgĩna University. Ndaitwa ihura kagira gugeithie na the entire faculty. Na njira ati ni urona niwe wari the dean of political science. Ndabete ku sabbatical leave no ni gucoka. Very well. Juwe ndake na gukorwo guku na ni wega ni ro kihigia kirikaniro koguo gituika mutanite na tungihigia promises kiriko ni thire ni tukuria ora tugite twari uhoro wa Hustler Fund juge tukiambiriria uthon tukwaria muno uhoro wayo limwe tutiganagirwo ni kindu gitagwo bottom up model ya economy na Hustler Fund ni strategy imwe within the model no limwe tukuaga Hustler Fund tari stand alone kuigwa makiuria niki itaraheo na ongirora the main objective ya Hustler Fund yari kurehe financial inclusion na kitugo kirutagwo credit deepening hari mundu uria tuga the level of the eye hari at the bottom of the pyramid ati hau niho muno irongoririe ikauga hari andu makiria milioni 10 matangiahotire kuona ona ndururu mahetwo mbeca ona 500 ma kwambiria biashara so tukiariria gwicire gwenda ku ground the discussion kinyero hau ki ground agai nenguka hau ndina muthuri ungi wetagwo James Muragori ona akini mundu we muno maundu ma mathabu go economy wonjoria uigithia karibu sana akoragwo kule kwa Institute of Public Finance ndio na giko igiuga atia karibu sana James. Thank you muno Gachuri. Wona nduri woka kirerebe muthenya ungi no ni njui ni woragira haria television ini kirerebe nderoragira na gakiona uria atari maragitutwara na commitment na promises ya makemekire taidi ya campaign na ndio kana ati muthenya tawo muthenya twauga tukwaririria hatari na wanasiasa tuote kurora Hustler Fund uria hana na in fact riria screen poster yumirio mothe mwanake we kuri iga ni tago Alex Kemori ari university ajira ndire ruthikiririe muno turi andu anini Hustler Fund ye gututeithia ati ugu ndiramenya andu anini ni meroreire tondu yo Hustler Fund riu uria ndagitari auga ungirora area no around the first phase irarora personal loans ndirakinya ha biashara kiria kiraheanwo koguo ni model njega ya bottom up no ni tukwa tumirore uigirireku wayo na waragania wayo tondu hau he maundu mabarire gukorwo makiaraniria uria irokire into place niki kira hau ikinyite na iguthi na mbere ati tareke twambiririe ro hau wakinyira hau watigira waiga uhoro wa wigirireki wayo na waiga iguthi na mbere ati njugwa na githungu mugita sustainability so far thiko ici ta inyogo ithano ithirite kuma riria andu mambiirie gwikio kanyamure warora fund yore uramirora na njira iriku na hii ni maundu mariku meyumiritio kaiga haha ni hega no haha ndiona hagithie wega Hustler Fund first of all no gindobe to understand that Hustler Fund dira target biashara existing mundu wina biashara atiarie ko ebecha nigetha irarora mundu urenda kwambiriria kaundu tariu no heane ukirora example ya Catherine Njeri ndiragia na MCA wa Kiward Githurai ira uhoro wa Hustler Fund na turari na Catherine Njeri Catherine yo ile 900 Thursday 900 na kiura mitu ino ile ya ngano na makara maciringi 100 na maguta ma guthimwo maciringi 180 na Friday na ira ni atho kumenya 480 faida na rekin koguo urara mundu urambiriria kana riu kana woe for example kuga mundu tene ino Hustler Fund ni yakuhumba njono mundu urambiriria biashara tawu tani director ni Hustler kejuge my mother ni ari Hustler kure karati na thoko kiharo kwedia thiaga akahoya mboga chiene agathi yake akaendia iria tigi agacokia na akariha
riu ungikomba hustler fund uheo ngiri yaku ri ni uguthii ugure mboga kibao uthi cia ciringi 20 uthii wendie ciatigara ri na ugie faida yaku wendi na 30 wendi uthi na mbere koguo ya hustler fund ya choka na mundu ukuhota kurora na choke riheke nigetha sustainability yayo of course realizing fund icio thingi ikoretwo hau mbere ri ni ikoretwo na high level of default ya thirikari default ni ikoretwo ri nene na we compare default level ya thirikari na fegi na microfinance ya thirikari ni yariha na sacco tondu thirikari default level ikoragwo ri around 25%, saccos ni around 8%, na gochiria microfinance around 12%. Koguo no nginya thirikari ikorwo ri keen na andu mari rise gutire mbeca cia thirikari ni igoti ririo rihaga tondu gutire kindu thirikari existaga kiayo ni igoti riaku na riakwa ni cio iratumirwo haha kurehe fund ino nigetha ciuke guteithia muingi. Ndagitari kire nguroraga ga poster kau twekira hare mitandao-ini especially gakurubu-ini ka iNooro kiuria kire nguonaga andu maingi makiuga ni 500 mundu areka atia namo 1000 ungika atia nayo maundu ma muthemba ucio keri ngigwa andu makiuga ni ndiramukira gwiciria hi impression ire ndo maena ni ati wa apply cigoka ciukite. Of course rimo tugaga tuthomithagia biashara kindu kinene muno ti mbeca ni the vision and the value proposition kio niki karewe na kio na gitumi benefit iria biashara yaku igutuma andu moke magure kuri we iyo ni most important ona ri biashara ogiicio cieri then capital ni ukota kuhira kugo mara matano manini otoguo muraguria uga 500 mundu hura iratu rangi ni mikefe yaku itatu ya rangi na furashi na ethegete aikare thi ahurire andu kugo hari mundu urambiriria startup 500 900 ngiri tinini. In fact data yugaga andu aria ingi marakombaga hari the digital platform marakomba kiroko makarika hawaini na mararihaga na interest nene which is almost 87% of the amount ile wakomba no eno uraria hwaine kana thutha o muthenya na 0.002 ku yo ni kindu kinene muno na gitumi kingi na nguge no ni my wise guess kana hypothesis ati kira kiratuma andu othe mone 500 iyo ni baseline kana credit score yaku ihana atia kana no wakombirwo ga kuriha tondu ni data ikoretitwe kauga gacuri behavior gacuri no kombi ihana atia tondu data iyo riu hi makigia na baseline ya 500 then makona kuringana your behavior ri ugakiheo 2,000 kuri mutari wa komba matiri na data yaku ya ukomba koguo no mwaka kuhena basis hari ukwambiriria then ugakirwo uthi na mbere ukikombaga nigetha your credit rating ithi na mbere muico-ini ugakora ukinya 1,100 koguo gutiri mbeca nini kire kiaga ni vision na value proposition. Ndagitari tarure ke guhe example ndaigua muraguri heana example na ndeke guhe example hari arata ko ndaragia nao handu muthenya waira umwe ni contractor arajira riria fund ya launchiro ri onake ni apply akiheo ngiri ndiguo iga behavior ya ukombi na urihi akiheo ngiri surely ndagitari mundu ucio ni mundu wina indo ciake ni mundu ruta mawira maingi actually mawira ma millions of shillings ona akikomba mbeca icio akomba akugeria akiheo ngiri simultaneously na ta mundu ta muraguri kana ta ani ka mundu ungi ungiraheirwo ro ngiri iyo mathafu mu maroka atia ni kuga your credit rating ni njega tondu ukirora the basis tugikiura ndauga no wise case aikoro baseline 500 ni kuga over and above uri 100% better than mundu wothe ungiura kombire na otugo toga ya biashara ya grupu ino ni phase 1 actually no ni piloting kuona eguthiete koguo kuma February na ku mbere jugire Kenya president clarify ati hindi oni andu mari grupu mundu ina biashara na probably ona hata gutuika segmented hari mundu enda gwika valuation mundu enda kwambiria cotton industry mundu in farming agriculture so issue ni guka but for now toga ino ni piloting stage koguo oheto ngiri ni kuga you are credible tondu mundu wothe arambirio na 500 koguo ndakamake na ni ni kugeria auga ni kugeria geragia
no guthakaga onekana ni akwe atiwa wiki in fact ungiuria na eroreri ngeitu umuthi muthenya ucio star 254 hash yekirwo ndijuya andu ingi muno maingirire kugeria tu muone kana nimekuona no muthi kwina andu milioni 8 plus me registered no goro hari data area during the campaign what we call about 12-13 million andu aria mata access ta credit Nigeria mari on credit level bureau na juge ni kweherio meheririo tikuri marehire thire na maheririo nigetha mahote kuritwo koguo rate ni yao hari maybe Hasrafad ni kuringana na behavior ya na hau mbere koguo no muhaka mathii na mbere kuriha nigetha mathondeke their credit payment rating nigetha ithi na mbere Muraguri tondu we no warangagia na andu maundu megie my investment na especially biashara ici nini MSMEs ungirora taru andu acio maregerereria makigera kenyoneka ni gwikio kanyamu no affect fund ino mwisho wayo tondu angikorwo kwiri mundu uracaria na itheru taru mwangi uria mwacura wi haria gerio gwikirio gikingi na daima nabata nakio daima tiete ni gufataire mbeca icio no kugeria arageria nigetha one kana cikuingirana ndegucoka andu muthemba ucio matigucoka haria mwisho marie mbeca cingira teithirie mundu ngikuhingura biashara ni mako affect no the most important ni mundu amenye iku affectaga we mwisho-ini tondu menye ino fund ogwira access na digital mobile lending waga kuriha tondu ra administer ni fegi ni mafegi ria mwisho ni magagucokia kuria reference credit reference ni magakuhingira maundu maingi muno koguo we personally ni behavior this is also a behavior question na president ni amerira we ni second chance ya thuo twaheo mundu warutitwo kuria CRB ni na mundu urageria geria na woe no rihe withondekere credit tondu ni ukuwe na affect na woe na ni mbeca utarenda na mbeca mundu agicema na mbeca na nduragucivangeire ri no madathi ukuria na warikia kuria ri ugacokorira ni ndire bas nona no choki no turore ino ici rahe no personal loan manifesto ya Kenya Kwanza ri iki design ya Hustler Fund ri yari ya gugateithia inya indo ta universal health coverage health ndu wa NHIF tondu mundu uguo ndagitari uga ri mundu raheo 500 ri ni ukuheo 500 no rihe NHIF yaku ya mweri no choke thoko uthio gethe nigetha urihe nigetha mweri ukorwo uri covered health nuona tondu yo ni design yare ya Hustler Fund na ni uria yeragwo haria rotary economy 500 iyo ngiri ni very important tondu niyo umenye fegi na iheaga fegi iheaga makabuni maria manene microfinance ikahe mundu wina collateral no ndu aria maraheo ni Hustler Fund ni mundu utari gutirĩ kĩndũ ũngĩrũgamia ũguo uge no twarire gĩkombe gĩaku uge nĩ gĩkombe gĩakwa ndĩ nakĩo na nĩkĩo marerwo wona woya umenye nĩ ũgũcokia na tukiexpectaga wale uga statistics ilonania government nĩ korwo na the highest level ya default kwa kuriha mathire andu kwa kuriha nuona na nikio ino ni pilot ugu ndagitari uga ino ni pilot tondu kuma February ni kuraduka mundu wina biashara ni akaheo from 100,000 to up to I think 100 million or something based on the financial inclusion regulations na ugu niguo andu makwenda marore tiga kurora nyamu fadi ino te waheo ni yakuria wiyurie ni yake tondu he mundu wetereire muchara mwicho wa mweri na ni afurizaga ni arenda kuoya na no kugeria ugacoka kana no mbeca icio ndugucike ndwatumira koguo the most important thing ni vision yaku urenda kuoya ciake kiu nikio kiuria kiria bataira kwiyuria urenda kuoya mbeca ici ciake tareke ngurie kiuria kiu na ngurie na no ngurie ndagitari kiuria similar mentality ya andu aingi metikitie ati cine mbia cia thirikari thirikari ndiri undu ingika thirikari ndiri kundu igugutwara taru warora nginya regulations iria irahetũkirio mbunge hatiri handu haronania punishment part ya mundu uria ku default no hena punishment ya mundu uria ukuhuthira mbeca icio uru he mundu ukuga cine mbia cia thirikari kejoe wadarega kuriha thirikari ikandutako now thirikari iri kunyitira o haria umenye mundu arekira namba yake yaku ya M-Pesa na namba ya kibandi na no thirikari ni riguo kuraihu gutiri kundu guthii kunene ukuoya ngiri iyo wage kuriha na uriganirwo no M-Pesa yaku no urakimetumira ino ni fuliza ya thirikari waheo fuliza ya thirikari
na tondu ne buge kuhitukia mawatho ri no hitukia watho uge tondu ne freezer ya thirikari ri ni kunyi na ni wona M-Pesa ni yatumiro ku koguo county ri no kuri undu ugiuka watho ga change utuike mbeca ici ingira account ya beri kavu cia thirikari tondu koratero ni data yaku iria ina ta Safaricom ni moi koguo no nginya umenye wona woya na nduri na intention ya kuriha at some point no urinyita no nawe tondu mbeca no nginya ucoki ni mbeca cia muingi icio na watho no wikirwo in a way that ne ta mundu wanyititwo ni corruption case alright tondu ni kuyora ya mbeca cia muingi na kuhuthira uru haya ndagitari hore oro ugo twacokari ngurie hau mbere-ini uraigua mundu akomba haha arihe haria ningi gakomba haria nigetha arihe haria fandino ndigucoka ingire kaundu ka muthemba ucio kaigua mundu ni akomba ino nigetha arihe haria uguo kameringo round keho katombe thikire tucoke Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Ikitarajo thimo yakwa ndatinda maketio niwe niki kiuru nawe Kiumba kimwe kirakuwa nguku 3,600 koguo ungikiuga ci 3 ri icio itikire nguku 19,500 Brite kwendaga kuraga mahira ona kwari uhoro wa ma nionirwo ni thigari na nikio gitumire mamunyite Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo dark spots ona gũkũria njuĩrĩ na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768 151 505 Fetch Organics. Shira ciota ugakuria migode kigaywo ni Dagba Mwareko Dagba Lands early Christmas offers Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 Bei Kohuamu Ginya 550,000 Tuvuke Makutalo Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Red Soil Bei Kohuamu 350,000 Deposit ya migodeno yeri Nikriga na limwe Title deed ni hapo Zitima My Electric Face Simple Simone 0740 888 111 Dagbalans we promise we deliver. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Your NCBA Visa card is your ticket to winning great prizes. Your NCBA Visa card is your ticket to watch a game live at the FIFA World Cup. Get in the game and win an all-expenses paid trip for two to watch 2 games at the FIFA World Cup, along with smart TVs, soundbars, and other awesome prizes, courtesy of Visa. Swipe your NCBA Visa card to pay bills or buy goods worth 2,000 shillings or more and stand a chance to win. Visa, official FIFA partner. NCBA. Go for it. Kabuni eno ya Maridadi Moto ndamenyire mwaka wa 2021 mubango wa kwonjorithia Maridadi Motors ni undeithĩtie muno tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nikĩhotithagia gũteithĩrĩria family na mahitaji ma irio na matigari tugeka tũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩra ũrĩa kahinda gaka ingĩmera maingĩre Maridadi Motors tondũ hau nĩ ũteithio rĩ hasa andũ arĩa marathiĩ retire mundu wa invest Maridadi Motors na ndakarigire. Onawe angikorwo wi Lamu nitucemanie Breeze View Hotel Mpeketoni Jumamothi ya mweri 3 Disemba kwa jia 3 cia rucini. Au horo makiria thimu ni 0798000111. Maridadi Motors. One twacokereria ndagitari ngũrio ndakuria kiuria giki kwe andu maraiga nĩ mbia cia thirikari hatirĩ kũndũ kũnene thirikari ĩngĩ ndwara reke ndĩbange nacio tukorana na thirikari na kũu mbere ko nĩ igoka. Okay, ũrĩa ngwĩciria Hasra Fadikite nĩ aranire kuma funds iria ingĩ ũrĩa rekire nĩ ra create kĩrĩa twĩtaga the pull factor. Pull factor nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩngĩtũma wende kũrĩha kĩndũ kĩa mbere waheo mbeca nĩ iramba ũkaigĩrwo Kĩgĩna kimwe, I think 5%, 70% ĩgathiĩ to a pension. Reke tũthiĩ na mathabu tarĩu ngiri for example nĩ waheo ngiri ũkũneo 950 50 cigwo kando 50 cigwo kando 70% ya 50 ĩthiĩ harĩ long term pension ciringi 35 ciringi 15 ithiĩ harĩ savings yaku ĩrĩa ũkahota kũmĩruta after 1 year. Saving ĩno ĩraigwo kũ? Ĩraigwo wĩnayo nĩ ũrĩmĩonaga nĩ ũkũmĩ access through the platform no ĩkĩrĩ kĩgĩna-inĩ gĩa thirikari kũrĩa na mabengi. Kĩndũ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũma wage kũrĩa mbeca ici nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩrakũra atĩrĩrĩ wambĩrĩria kabiacara ta kau mũragũria kuga mũtumia ũcio arugire cabaci arĩhe na save mbeca ciake tondũ platform ĩna saving wa save ciringi 2 thirikari ĩrakũhe ciringi 1. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩtũma ũkĩende ũkĩrĩa mbeca agĩkorwo wa save ciringi 20 thirikari ĩrakũhe 10 na agĩkorwo ũrakomba no kaigĩrwo. Koguo harĩ na the pull factor tukaga kĩndũ gĩtagwo push factor nĩ kũgĩkorwo na bureaucracy nĩ ũrathumbuka mũno nĩ ũndũ wa the pull factor. The key and holding assumption nĩ atĩ andũ aingĩ madi code fault no harĩ loan book yothe Kenya bengi gũtiga defaulter maybe about 20% ĩrĩa ĩgĩtĩkagwo nĩ interest ĩrĩa ũkĩrĩhwo na maũndũ macio mangĩ. However thirikari no ĩkũhete kĩbandĩ no ũbatiĩ thirikari mũno nĩ thirikari ĩkũbatiĩ kana no ũmĩbatiĩ. Koguo no mũhaka kuona ũgĩkĩre the cost and the benefit. Basically ũrega ndũngĩũra maybe nĩ ũgathiĩ with the compliance certificate ũkĩrwo ũgĩthiĩ wambe ũkĩrĩhe gathirĩ gaitũ tũkũhe nĩ ũgathiĩ ũgĩtheka service kwa thirikari ta good conduct ũkĩrwo ũkĩrĩ mwega no ndũgĩthiĩ ũrĩki ici. Koguo ndirauga nĩguo no gũkĩrĩ na maũndũ macio mangĩhoteka ndauga hatirĩ na reason ya gũtũma atĩ ũrĩe mbeca ũre. Ningĩ rakwĩra atĩrĩrĩ thutha wa thikũ 30 ũgĩkorwo ũtarĩhĩte ũgũcoka harĩa ũrarĩ ũgĩka apply rĩngĩ ũkaheo 500 no warĩha no mũrataguo ũrĩa watuĩkire faithful na nĩ andũ matũthikagĩrĩria tondũ twendete biacara akĩambĩrĩria 500 we wathiĩ warĩa mũkĩri na mĩeri 3 agakorwo keheo 60 nawe ũkĩambĩrĩria baby steps o matano kũrehabilitate 500 value ikĩrĩkĩ. Ndina ndagĩtarĩ haha na mũragũri ndina SMS 1,100 rĩa 27 1127 messages kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ndereti ĩno. Reke ngũthomere cigana ũna. Tarĩu mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ toria ataramu acio atĩrĩrĩ ciringi 500 cingĩruta biacara ĩrĩkũ Kenya ya ũmũthĩ etagwo Irũngũ wa Kogĩ. He mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ
ta morie kana mundu CRB no aheo mbeca kĩo nĩ kĩũria kĩngĩ he mundu ũngĩ ũraiga atĩ I have applied registration maita matano ndirĩ ndĩrateithĩka nake ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ndanaiga rĩtwa rĩake araiga mũthenya ũrĩa yarugũririo cianyuirwo nĩ andũ aingĩ mũno maraire mĩtaro gũkũ gwitũ atĩ maiga atĩ nĩ gũcokerio guoko macokerio guoko nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũmĩcagũra mũragũri Lakini nyambe njuge magana matano nĩ mbeca nyingĩ mũno andũ matige kũrora magana matano tarĩ mbeca nini tondũ ngwenda mũndũ arore for example ta rĩu rĩrĩa president yararĩ haha Green Park he mũndũ ũrendagia mbembe iria marĩaga hau on the deputy president yakĩrĩa mbembe we mũtia ciringi magana matano mũndũ ũcio toko athiĩte akagũra mbembe o 50 na akagũra mbembe tuge o kĩbaũ itarĩ njamuki agathiĩ agacamukia na makara make agoka akendia mbembe ciringi 50 o mbembe mũndũ ũrona mbeca icio irĩ nyingĩ rĩ nĩ mũndũ probably ena mũcara kana ena biacara ĩmũheaga mbeca no mũndũ ũrambĩrĩria biacara nini ciringi magana matano nĩ mbeca nyingĩ na ciringi magana matano nĩ mbeca mũndũ angĩthiĩ nacio wiki mũndũ ũraikara kangemio mũthĩ Nairobi nĩ agũka Nairobi agĩetha kĩbarũa kana agĩthiĩ industrial area ahetwo agathiĩ na agatinda kwa mũhĩndĩ tondũ nĩonire cia kuma na nyũmba aingĩre matatũ athiĩ industrial area ũguo nĩguo ngwenda andũ marore the compounding factor ũroya ciake mbeca ciake tutige kũrora mbeca icio irĩ nini enda mũndũ ũrambĩrĩria not mũndũ not working capital mũndũ ũraheo haha tu working capital na ũrĩa ndagĩtarĩ augire ngiri ĩyo ũraheo rĩ okorwo nĩ waheo ngiri rĩ na waheo magana matano ũrerwo credit yaku rĩ wagĩrĩru waku wa kũhoya mbeca ũhana ũũ mbeca icio ũrĩa irathiĩ ikĩingĩraga rĩ na ikũingĩha rĩ we nĩ igũgũkinyĩra irĩ mbeca nyingĩ koguo tuĩka faithful na mbeca nini ona toguo maandĩko makiugaga ũrĩa watuĩka faithful noguo ikongerereka ũguo nĩguo ngwenda andũ marore ũhoro wa mbeca icio na andũ matige kũrora tarĩ gũcokerio guoko ndũkeitũrũrĩre magana maya matano uga rĩu ndacoka thirikari mĩaka ĩno yothe ndũrĩte gũkũ ndĩte wĩra gũtirĩ kanyamũ ga thirikari na ndũnjugire nĩ igoti rĩaku nĩ igoti rĩrĩa tũrĩte ũrĩhaga wathiĩ wagũra kaburana kahũrwo VAT mbeca icio nĩcio irekĩrwo harĩa na nĩcio ũrarwo atĩrĩrĩ nĩ ũrarutĩte igoti no rĩu rekere gũkinyĩre haha ũguo tondũ thirikari ĩrauga na ndagĩtarĩ augire gũtirĩ na bureaucracy tũtirekĩra maũndũ maingĩ atĩ ũthiĩ ũkandĩke maratathi gwa chifu ũihũrie fomu ũrehe garanta ũtirĩ garanta yaku nĩ kandi yaku ya sim card ĩrĩa ũtũmĩrĩte ndukũ 90 watuĩkire nĩ ya 90 days ĩyo nĩyo garanta yaku na ndũkeanange ũmĩthũki nĩgetha gũcoka o zero rĩngĩ yes ndagĩtarĩ he mũndũ ũngĩ ũrakũria atĩrĩrĩ haha M-Pesa pin yakwa rĩ ĩrokanĩra hana fund ĩno na hihi gũtirĩ ũndũ kũngiũka atĩ tarĩu he mũndũ ndĩrona akiuga atĩ ndaheana M-Pesa pin yakwa ndĩngĩhakwo tũthendi tũrĩa tuma thimũ-inĩ yakwa tũtanukwo hamwe na tũtũ ndakĩheo twa hasla aca ngwĩciria ndĩngĩkĩhakwo tondũ nĩ ũndũ wa data protection na rĩmwe nyona Safari makiuga nĩ scripted end-to-end nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ thutha wanahua mĩone back office kĩrĩa kĩratũma M-Pesa na hasla fund njena because kĩbandĩ gĩaku na namba ya thimũ nĩ nyitaine na harĩ platform ya Safaricom Airtel Money na Telcom koguo ũrerwo ũigĩre tondũ nĩ integrated nĩho mbeca ciaku ĩgũkĩra na noyo njĩra ĩrĩa ũngĩhota ku-identify tũmenye kana mamenye nĩ gacũrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no pin ĩyo tondũ nĩyo ũgĩthiaga through ũgakĩ access number 2 mbeca icio irokĩra M-Pesa-inĩ no nĩ harĩ ũndũ ũmwe andũ makorwo mamenye atĩ ũngĩkorwo wĩna fuliza ya M-Pesa ũtũmĩrwo mbeca cia hasla fund itingĩrĩyo nĩ fuliza for the next 24 hours kinya exhaust harĩ na arrangement hiyo na Safaricom atĩ watũmĩrwo mbeca ciaku cia hasla fund ona ĩkorwo ĩna thirĩ wa fuliza ndĩkũrĩyo koguo there is that integration no thutha mathaa 24 mbeca ingĩ ingĩgĩũka nĩ igũthiĩ gũkĩrĩha thirĩ wĩ naguo ya kerĩ harĩ mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa CRB mũndũ andũ aingĩ kĩndũ milioni 7-8 arĩa mararĩ listed nĩ ũndũ wa mbeca cia ngombo cia thimũ mbeca nini nĩ mareheririo no matineherio matikarĩhe marerwo marĩhe thutha wa mĩeri 6 nĩgetha marĩho platform-inĩ ya hasla fund nĩgetha tũcenjie ũrĩa tweka listing ya CRB rĩu ĩkorwo nĩ credit rating
kuringana na your behavior ya gukomba na kuhoya gukomba na kuria koguo ni ukuheo aikorwo uri among andu acio the targeted no iko wakiri contractor uri list ni ndo maundu agimana manene still ukirioho no maybe do a qualify. Remember Hustler Fund irongoreirie andu aria mama boga the bottom of the pyramid nio marateithio aria matangirahotire ku access mbeca cia ngombo kuma fegi na andu aria angi na kumehereria na tugitaga predictory lenders mundu rakurihia ukaheo ngiri imwe hwaini ukariha ile ngiri imwe na igana so that is your arrangement. Muraguri reke nguri kiuria giki hihi sustainability na nä ngå gwä wahutia kaå ndå kau ga sustainability tondå hä ndä ya campaign ndathikä rä rie timu ya Kenya Kwanza makiuga Hustler Fund igakona ciringi bilioni 50 kä rä a gä tatherire ndagä tarä nä kana nä bilioni 50 o mwaka kana nä bilioni 50 mĩaka 5 ya term ya mbere ya thirikari maybe nä kaå ndå ga gå clarify nä thirikari na minister but kä å ria gä a sustainability tondå taru ngoraga statistics cio muthi ujetikirie ndicirore nguonaga makiuga by thita cia muthenya umuthi mbeca iria cigukombetwo ciuma ciringi bilioni 2 na ngiri 900 mbeca iria cigucoketio milioni 129 andu aria meandikithitie 8 million na ngiri 400 mbeca iria cikitwo thiini wa savings ta 147 million transaction ciothe iria cigwikitwo by thita ni milioni 5 kiuria gia sustainability tondu namba icio ino cioneke cie nyingi naki no ru mieri 6 mwaka miaka 5 sustainability in fact namba icio na andu mariga muno thini wa fadi ino namba icio by hwaini ikongererekete andu milioni 9 ni makuregistrate na magakomba bilioni 3 na makariha 134 million by hwaini wa muthi by thinacara ni update ru. But sustainability fadi ino the concept ya fadi ino ni ati thirikari ya Kenya Kwanza ginya manifesto ni makiuga maugire fadi ino the seed ni 50 billion na bunge ikaheana bilioni 50 o mwaka miaka 5 ikorwo na 250 billion no thini wa financial inclusion funds ni mareheririe matina indicate the amount of money tondu no ginya matigire bunge responsibility yo tondu responsibility ya kuallocate mbeca ni ya bunge ugai wa Kĩgĩna ni wa bunge na koguo to expect in 5 years fund no ikorwo na 250 billion to be able to serve what era the rotary economy we mundu ure wikuria thi ugu ndetari uga bottom of the economy koguo sustainability yayo ikurorwo from first of all appropriation icio iragayo ni bunge mbeca nigetha na uri andu makuriha tondu riu ri ungirora ugu irihitwo ri of the 3 billion ikombetwo ri 134 ni irihitwo on at 10% it's around 4.7% ya mbeca icio na no gitu ko expect nigetha na if you work niko korona challenge ya sustainability na no ginya ukorwo na mechanisms cia kunyita andu na muno githomo andu no ginya mathomithio the purpose ya fadi ino niki tondu riu andu na andu marira tutire campaign ni riu tumite campaign ni riu thirikari ni ko implement na koguo thirikari no ginya invest githomo guthomithia andu financial literacy urakomba mbeca ici ciake iyo niyo ikorwo ri the game changer ya sustainability ya fadi ino tondu andu maga kumenya na thirikari ndiri na mechanism ya kufuatirira andu acio milioni 9 ati o mundu turakurumirira yes na through fegi tondu ni account yaku na umenye mafegi maya manene marumagirira mundu tondu kire na credit manager urakuhurira thimu wakwira ni we riukinyitie ndurihite no riu hatire mundu koguo thirikari ni nginya invest na financial literacy githomo kuthomithia andu kaingi na kaingi the purpose ya fadi ino iyo niyo kwa chua sustainability ya fadi ino otherwise yatigirwo hau ino fadi now go collapse tondu riu ngirora what we had credit guarantee scheme thirikari 2020 ni yarutire 3 billion niga kihefa 3 billion nigetha biashara nini kombe 12 billion under the credit guarantee scheme na of the 12 billion as per March this year andu marakombete only 2.1 billion icio ingi rio kuguo andu matirakomba tondu gutina githomo andu matiramenya ndirakomba ciake na ciiha ici ni iramenyeka no andu riu matina githomo ri ndakomba mutaratara uguthia atia nigetha to sustain fund ino tondu fund ino ti ya thirikari ni ya haswa ciothe
koguo no nginya hazwa ciothe contribute to maintain or sustain fund ndagĩtarĩ ndĩra tũthiĩ break no tũgĩthiaga rĩ na njĩra nguhĩ mũno rĩ thikũ cia mbere 14 tondũ ndarathoma regulations gona ciraiga wakomba ũrĩhe within 14 days ciringi bilioni 3 nĩ ngombe na iria irĩhĩtwo nĩ 138 million na nĩ thikũ cia mbere ta 5-6 tũngĩkinyeria 2 weeks nĩ percentage ĩrĩkũ hiyo ngiuga yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩndĩhe nĩgetha andũ mambĩrĩrie kuona fund ĩno nĩ ĩratuĩka sustainable tigakorwo nĩ ngombe nyingĩ na itirarĩhwo. Okay, best case scenario tũbatiĩ kuga over 50%. Over 50%. No rĩmwe harĩ andũ tũhĩtagia gacũrĩ especially harĩ fund ĩno tũkarigwo kũria success ya fund ĩyo nĩkĩ harĩ kĩndũ twĩtaga theory of change nĩkĩ tũrenda ho tugatara success mbeca iria tuheanite kana tugatara the successful enterprises existing koguo no mwaka tucenjie no mwaka tukarora miaka 5 yathira tukauga twa succeed ni kuheana bilioni 250 kana tukauga ni turagire na mawira milioni 1 existing mandikite andu 5,000 iyo ni question iria tuguka kurania koguo rimwe tugaga tutie wikara muno on the output ni andu aria moete mbeca iria tuheanite tuthi hari change the outcome gitumi objective ya reke financial inclusion depending credit hari andu ni makomba ni mambire tu biashara ni meandika ni magia mbeca na economic status yao ni yachenjia iyo ni tugathima iri sustainability reke tukire twacokari ni nguria athuria eri kiuria kimwe kinene kiri haha tondu maundu ma mothe megie economy ya bururi ndaigwa thirikari kiuga irenda kungania ciringi trillion 3 thiini wa kĩgĩna gĩa bururi nigetha ihote gu sustain budget yayo fund ĩno no ihote guteithĩrĩria mawĩra maingaingĩhe biashara cingaingĩhe kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio ta igoti kĩingaingĩhe nigetha 3 trillion cionekane litawezekana ama haiwezekani kitobe tutemerwo mohoro twarikia ri turudi hapa Kajuge horo wegie murimo na nguku cia ici twakeire iguru ngorofa ruhu ruru rurateithia riu tondu mirimo ni turahota kuhurana nayo na vaccine ukacihe vaccine iria ciagiriire ya ngumboro na Newcastle ukana ugacitheca cindano iria ciagiriire ihinda riria riagiriire weka maundu mau mothe horo wegie mirimo ya riera ndingiguthumbura Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Maria tukuhariirie iNooro thaa 3. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano. President Ruto erite mung'ethaniro ndukanahutie indo cia muingi ugitabania micemanio yao. Raila Odinga gukinyiriria na kuga ati mucemanio wa muthenya wa gatatu no ugathie na mbere. Mibango ya mathiko ma muteti na mwonjoria Stanley Githunguri no irathie na mbere. Christmas ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugona discounts project cito nicio Precious Gardens Malindi ira nenda eka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town turigicĩirio nĩ iganda cia Shubeta cancelled 50 by 100 ni ciringi 100 wataika ni ciringi 180 na booking fee ni ciringi 25 site visit Malindi ni tariki 9 December oho tuina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 dakika 15 kuma Matu Town cash price ni ciringi 210 installment shiringi 230 kariha deposit ya shiringi 50 balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed thimu ni 0718004455 wafshire Ruiru Town BD House ghorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Niliachanimua kutumbua kipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu.
Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Dagika ikubitsuku Makangudo Road. Airwave Properties Limited ni mara kujitoga ni Jos Kamala. Burote ni shia 50 by 100. Hakuena Greater Eastern Bypass. Faces ni diganu kurigana na haria burote iri. Wegwatire burote na thogora wa 400,000, 450,000 na 500,000. Kwenda mai, borehole, security, nafara, neja kewega. Ado de market na bagaikara kuo. Newe wetereiruo oya mweke oyo onawe ogenda gwaku oka Unicity Mall Thika Road first floor kana hore thimo eyo screen yaku. Airwave Properties Limited, Mogoda ne title. Nazareth Hospital, Kiambu County. Marito makone Evi Njoroge, nursing officer in charge. Nazareth Hospital ni tuheanaga services cia urigitani wa mithemba mingi na imwe ciacio ni iria cibataraga arwaru makomete thiini wa thibitari. Twina medical ward iria admitaga atumia na athuri. Ni turi na palliative ward iria ikomaga arwaru aria already mena terminal illness na matingihota gutangikika mucii ni mokaga nigetha tukamahe utangiri na tukamaiga na njira iria yagirire. Thiini wa services ici ciothe NHIF card ni hudikaga igateithiriria arwaru ni makahota kumit bills ciao. Nacio ciana iria iroka kliniki ino itu ni tumaheaga janjo cia kugiria mwana kunyitwo ni mirimu. Nazareth Hospital, we treat but God heals. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wegwatire broti ya 40 by 80 mwena wa Thika Muthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici cie kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway opposite Mangu High School. Guthie kuna broti ici ni o muthenya o muthenya. Buku site visit kuhitukira wa Boy 0717 500 100 kana kuhitukira wa Muyo 0740 333 888 kana utucerera ofisini yitu Maisha Heights Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Ona ntoshokereria ndeka na 10 riu nigetha tuinuke ndeka icio 10 ri ngoda tondu ndaro ciuria riu ndina SMS 1212 ndarora ri andu ingi matire matuika convinced uguo murauga ati 500 ngiri no urute wira nacio muno maybe ni kaundu ga gufatara andu mathomithio tondu he mundu ndona akiuga ati kibanda no uigire na 5,000 1,000 ya rent 2,000 cia deposit na maundu ma muthe na stock kaiga 500 ni tunini muno mbeca icio ciongererwo maybe kwena face ingira agioka ndagitari ya hii mbeca nyingaingi mundu angihota gukiruta nacio biashara nene kidogo tondu at the same time kuriona andu maroya mbeca ici for consumption kuria mundu taimwe na mutu ona 500 ri ndagiamba gwiciria horo wa biashara ikwamba gwiciria horo wa kuria thaicio ithu tukiuga rucio kiroko ni akaroka gwetha kibarua nigetha igikinya thiku 14 arihe tondu it's for his best or her best interest kuriha nigetha akahota gukomba heo 2,000 ari mundu ugohoro wa kibanda ni undu rimwe tuthomithagia biashara na entrepreneurship andu aria ungiagwiciria traditionally tuga no more is boring wabiri gwiciria ni ukuriha rent ni ugoka kibanda yungi waga konia warethi kajuke kuigate na niguo ngwenda kuga hari kindu hari the plan
Undu ungi strategy ingi ya thirikari ni ku decriminalize biashara. Ati thirikari ina mubango wa kweheria ati kuoneka biashara kanini ni crime. Niguo president turaugaga. Koguo gakonie no are tondu akone county nyingi ni cikugia kuria andu tacio mangienderia. Koguo njugire mbeca ticio muno ta the vision na the value proposition. Hena example ya mutimia rugaga irio mujengo-ini, acapitalizaga biashara yake kuma Monday kinya Friday tondu fundi marihagwo Saturday na mathiaga kuria gatheri na twana karia every day kinya makarihwo. Mutimia ucio ka muthuri ucio urugaga ucuru hau mujengo-ini arenda gu capitalize biashara yake na hi 2,000 nigetha akahota gukorwo agurite stock Saturday cia ukaruga Monday tondu akarihwo Saturday. Koguo ni hari a lot of dynamics. Ujugire the pylon stage irongoreirie the mwananchi maboga mundu uria uturaga ukomba furi za ciringi 1,000 agathie thoko akagura akaria hwaini. Koguo kinya mundu uria kwambĩrĩria biashara ni wega guthii akirihaga nigetha akaheo cikauma 500 gutire hindi ukaheo 50 to gutire mundu we behavior yaku ndungikirio 50 uguo hina hi ndagitari wike kiundu kinene ni ngukwira niki gitumi to data ndihenanagia na data niyo yugaga gacurino hari behavior yake ya ukomba ni ukaheo 50 thutha kuriha ciringi 10,000 kana 15 to nonekire uria urariha tugire 500 ni baseline mundu wothe no mundu yakaheo 1,900 tondu kuringana na behavior yake hau mbere ni positive ni njega rating ndagetere mundu wikiri ciringi 50 akwambirio 500 2,000 athi uguo akakora akeo kinya 200,000. So no mwaka tumenye uguo ati you have to build your portfolio ya uria ukombaga no kirihaga. Right, Muraguri warora ri biru mawira ma office ni manyihire in fact ona maria mari kuo ni ukuona kwina struggle riu ndu ingi mara encourage meandike methere mabiashara na maundu ma muthemba ucio ukirora ona to fund ino tu ukirora generally maundu megie gwetha mabiashara manini na target ya thirikari ya kuri ciringi trillion 3 nigetha irihe budget na mwaka ucio ungi na ucio ungi tukorwo twi jugana mukiuga budget secure kwina hoteke kwa gwika uguo acha kuringana na economy itu uri hana tha ici ri thirikari no yage kumit trillion icio 3 tondu kuma July nginya September quarter ino ya mwaka wa thirikari iratageta kuraise 495 billion na ni maramisle na I think 6 billion koguo ngiuga every quarter ni makwaya 500 billion no koba collect the maximum ya kuma mari ordinary magoti ordinary no ma collect the maximum ya 2 trillion machoke makiongerera what they call appropriation in aid indo iria urarihira good conduct na ki another 800 billion or so koguo thirikari kuringana na iratathi rĩrĩa twetaga budget review and outlook paper ira approved on the cabinet I think 2 weeks ago thirikari iratarget to collect in fact it's not 3 trillion as such but 2.8 trillion according to the BROP the budget review and outlook paper kuna possibility no also to realize economy ritu nirira struggle ni undu wa ciringi for example egwe horetu na what we are seeing food prices na global ni undu wa tabare ya Ukraine but there is hope because economy to expect this year ni gukura by 5.5% na gukura by 5.5% we saw last year it grew by I think 6.5 tukiuma covid no riu niracoka down kidogo ni undu tuma githurano-ini hena impact but natucoke turore tuge the contributing factor igukorwo ino hustler fund as ndagitari ugila the success the outcome of it ne biashara cigana igotwika ne cia take off na ikwandika ruigana tondu economy tu thrivaga ni undu wa small businesses SMEs and MSMEs biashara yo ya mundu umwe na biashara yo ina andu 10 ici nicio itumaga economy ya Kenya survive andu acio marokira kiroko makaingira kuria grogo ni makaruta wira marigiti mundu taruge takarati na thoko mundu andikite mundu umwe gatukaine gake ka botiki ka nguo na agathia kahingura kangi Nyeri town
you know, Nairobi nyagĩra indo kagĩra acio nĩo matũmaga economy itũ survive na koguo mũndũ ũkũhota ku access tuge from February ũkũratuĩka hustler fund nĩ kuongerera mbeca icio kuma 50,000 nĩ makũheo ta ndona one of my friends etagwo Liz andũ mĩrauga we angĩenda ngiri 50 no arĩ biacara-inĩ na tondũ nĩandĩkĩte andũ koguo kuma February nĩyo aka access no rĩu no nginya apply nĩgetha 50 magana matano ndagĩtarĩ akuga baseline mauga behavior yake hana atĩ tondũ na ngiri icio 50 rĩ ikaheanwo na ikaheanwo through mabengi na nĩronde rĩu ta mabengi mangĩ makiuga wona thirikari ya mahe rũtha nĩ magũ compound bilioni icio 50 nacio nĩ makũ leverage bongerera mauga tũkũruta bilioni 100 nigetha gukorwo na mbeca icio nyingĩ na ikorwo ikiheanwo at that rate koguo thirikari igoti rĩrĩa rĩrarĩhwo no nginya to tighten the noose also mũndũ wothe akorwo akĩrĩha igoti tondũ twagĩtangati tũheane mbeca gũkũ nĩgetha kambuni tũbiacara tũtũ ni tũkĩrĩha igoti ona tuo no tũriganĩrwo kambuni iria ici nene nacio itirarĩha magoti andũ nĩ marorĩra magoti koguo no nginya tũkorwo thirikari nayo ĩkĩrora andũ othe nĩ mararĩha igoti tondũ kiuga gacũria kĩrĩ na biacara nene tukiuga ndagakĩrĩhaga igoti andũ makĩrĩha 30% gacũria kĩrĩhaga 18% nona koguo atuĩka nĩ wahinyĩrĩria biacara ici nini iraheo hustler fund koguo thirikari no nginya ĩnyitie gĩkundo mwena ũcio ndagĩtarĩ ndathikĩrĩria argument ĩrĩa ĩramĩkwo nĩ thirikari nĩ atĩ nĩ kũrurumũra economy kuma na gũkũ rungu nĩgetha andũ arĩa mararĩha igoti maingĩhe biacara cingĩhe na maũndũ ma mũthemba ũcio ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka nĩ ũkũhotekeka na ndĩkĩrĩ ũrĩa my brother auga thirikari itanyĩte mĩaka ĩtatũ ũkagĩa na surplus budget mwarehe maindo ciothe nĩ ciahana na mwatigwo na kĩndũ no niĩ no nyongere njuge ti possible mũno anga mĩaka ĩna tondũ maratanya gũkorwo atĩ mbeca iria tũrĩciarithagia na mahũthĩri maitũ nĩ igana na ĩrĩa tũgĩtaga break even kĩmathabu-inĩ no kĩgĩe na kanyamũ kangĩ ona tũngĩkombithia kinya Uganda kana kũngĩ that is the best case scenario harĩ ũndũ ũrahanĩkire I think about a week or 3 days ago na ũhoro wa VAT atĩ rĩu KRA nĩ ĩrahota ĩna feasibility na kĩrĩa ũrarĩhwo at the till especially on manufacturing tondũ kũratuĩka Kenya tũkanagia maybe 50% of our VAT tũbataire kũĩũngania more than 90% koguo nĩ tũtiũnganagia 40% atĩ rĩu wathiĩ harĩa till-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩa thirikari KRA nĩ ĩrona koguo nĩ the piloting on manufacturing koguo yathiĩ harĩ the other sectors hena possibility ya kuongerereka the income hustler fund kana ũrĩa ũkugaga tũngĩrora hĩndĩ ya Kibaki twagire kĩndũ twĩtaga real GDP growth atĩ economy yakũraga na mũndũ akagĩa na kĩndũ mũhuko probably nĩ tũgũkinya hau na kĩrĩa kĩrongoreirio hustler fund nĩ atĩ tũgerie gũthondeka biacara nyingĩ na thĩ nĩcio icoka igatuĩka medium na tukagĩa na army of middle class bũrũri tũkĩgĩa na army of middle class tugaga nĩ tũhota gũconsume middle class kaingĩ matikorwo makĩrora ona mathogora they consume tũgĩe na an army of middle class tondũ andũ arĩa makũrire nĩ kuga nĩ tuonjorithia nĩ twagũra indo nĩ twarĩha igoti nene na kinya andũ arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa no maragũra koguo VAT no makorwo matakũrĩha pay as you earn no indo iria mathiĩ supermarket na kũrĩa kũngĩ gĩthomo andũ me kuma hĩndĩ ya campaign nĩ maronye kũroka na hustler fund no thirikari ndĩrĩ ra invest gĩthomo kĩa hustler fund na maũndũ monio the element ya patriotism no nginya ũkorwo na financial literacy na mũndũ amenye I want to be patriotic ndoya mbeca ici thũkũme nacio njeherere mbeca ici ndigĩre mũndũ ũngĩ biacara yakwe kũre koguo gĩthomo nĩkĩo important mũno thirikari ĩngĩ invest andũ ma understand hustler fund ĩno gĩtũmi kĩayo nĩkĩ nĩgetha tondũ thirikari he kĩndũ thirikari ya Kenya Kwanza ya manifesto ya augire nĩ gakorwo ĩrĩ thĩinĩ wa occupational schemes ta andũ a boda boda marĩ hamwe mama boga marĩ hamwe nĩgetha mahote kũnyita mbeca nyingĩ koguo no nginya gĩthomo kĩu kĩambĩrĩrie gũka tondũ rĩu nĩ twagĩa na baseline andũ nĩ maroya mbeca na andũ mena nyota ya mbeca ici thirikari invest gĩthomo nayo ni andũ atĩrĩrĩ tũrenda mũndũ wothe akorwo na access na arĩhe igoti na warĩha igoti mbeca ici no cigũcoka icoke nĩgetha warĩkia biacara yaku ona mwana waku nĩ akona nafasi ya gũkorwo biacara akĩingĩra biacara tikuga atĩ no nginya ũkamũtigĩra biacara yaku onake no ambĩrĩrie biacara yake koguo niĩ ndingiuga thirikari invest na gĩthomo andũ mathomithio ũhoro wa this hustler fund na gĩtũmi kĩayo nĩ atĩ economy rate ritũ rĩkũre na mũndũ wothe akorwo enyitĩire kanyamũ na biacara na especially andũ a rũrĩrĩ rwitũ tondũ andũ a biacara wona woya mbeca
itikira kuriha nigetha guthondekere ritwa uhote ku access mbeca nyingi. Ndagitari andu aitu muraguri araria no ari amwe no ari makombaga ino makari heno na magakwira ndagitari tiga gutuma raini ino tumeno engi andu no ari amwe andu maticenjetie. Well, I think gugotake mundu ara kura biashara ena opportunity. Thirikari no mwaka nayo information, communication, awareness. Ya mwisho the biggest challenge ni bureaucracy. Ongirora the board kana the composition of the governance in a lot of bureaucrats, the PS, the minister. No mwaka tuishirie ekoro ele very angel ati tutiuthie through the bureaucracy. Ongirora andu aria maramerora hari iguru tuga top heavy. Iguru ni kuritu muno gukira na gukuthi kuria kwina agility. Koguo no mwaka na ndogire definition yako ya hustler fund eri na kiongo kia age capitalist na ina mwire wa benevolent fund na maguru na moko ma social enterprise. Ni kuga atiriri andu aria magoko mari hari iguru ri makoro hena mundu ura ciorwa incubation startup ku accelerate biashara tutikarore tuiga too bureaucratic at the top. Nigetha fund yo ituike successful. Right. Tumucokerie ngatho muno Dr. Stephen Gashie, James Muraguri ndirikarangi mwitago guo moka tukaria maundu tau no twarie maundu maigano na ma economy tau ndona nginya Dr. Kibicho ni umwe Dr. Paul Kibicho nake ndona akiaria gituma maundu tau ndiguona ni muratwarana ha uguo kwao uguo na maundu mau muraiga riu ri rucio rucine tucemanie haria Eye of the Writer ndona kama kangi kamurata gako getagwo Stefano Mukulino ni murata muno wa njoka arajuri rucio kwina Eye of the Writer of course iko haria iNooro FM twina Jeff twina Nyox twina kama ngakuria mara nigetagwo Harun twako tugiteretanga maundu maya na mangi maingi kuguo riu mugena kiumia kiega ngai amurathime tukutane Jumapili riu Karo anyina wa Bese aiga tuinuke na wakuma kuria King'ero. Asante sana.